Ngugi ri thirikari ino irarehe maundu ma kurakaria nginya Ngai matu-ini ni twatigana Ngugi na nguthi ngakomage na arume angi no ciana ici ni uri thomithagia to niwe waciciarire mundurume ucio ri marakara macio mekwa kuhutia Ngai matu-ini ni undu wake. Uguo ni njire mwe ndumiri yaku ni kuga mwathani ni arakaritio ni atumia gutiganiria micii na magathie uteti-ini kuingira mawira maria matamagirire bwana Ngugi tondu ndungihota guserve two masters. Mwathani akwirire wire bururi yake njire bururi atiriri ako ni ukwenda thayo wa Ngai na bururi ugienda tondu bururi ni uri ahoya ingi bwana Ngugi ni uri ahoya ingi muno no korwo Ngugi bwana Ngugi ni atumia matige gutwarwo utongoria-ini mambe umuthi bwana Ngugi ri bururi ri wanjagia mucii kanitha ri wanjagia mucii tondu muthi gwaku Ngugi kwagira kanitha ni ukwagira bururi ni ukwagira no angikorwo bwana Ngugi tari umire gwaku urakarite tondu mutumia ringi na arakinyirio tuku ni kunoga ni wira na ndaona na time ya ukurugiro na arahe irio ni muiritu wa wira tikuga ati ndukuigania no ngoro yaku ni rigua iri ndio itigitie unjire atiri bwana Ngugi arume makorwo matirahota gukena ni undu wa uria maraigwo kwao miciiri kanitha ukwagira atia bururi ukwagira atia nigetha huthie wira uyu nigetha wira uyu twike wa kuhutha na ndumiri twike ya gukinya ri rore kamera iria nigetha wire andu uria Ngai akwaririe wigie bururi uyu na horo wigie utongoria wa atumia rora kamera iria hari ni no njugire atiriri bururi uyu witu ni muthukie ni utongoria wa atumia ni tondu atumia ni maheirwo giti haria mbere muno na our dear president ni tungikuhoya atumia ureke mambe matungatire athuri yao thiini wa micii yao nigetha matungatira atumia thiini wa athuri thiini wa micii yao naguo bururi wagire ni tondu arume ni okinya mena kirathimo ni tondu ona mundurume uria utari muhonoku mundurume ucio ena kirathimo tondu ombitwo ta Ngai no ru haha bururi utwikire ati ni atumia maritongoragia Ngai ni kiarehithitie kinya murimu uyu wa corona neno ni haro ya Ngai nigetha andu marokana ni makwirira ni tondu atumia aya handu ha matwarithie micii yao na mbere nigetha bururi wagire na nyumba ya Ngai yagire turakorwo ni kuhitia turahitiria Ngai iyo ni ndumiri ya mbere na tugacokia ngatho na ngwiciria ndumiri yaku ni yakinya nigetha tutigatuike ni ithuĩ turoiga tutuike we ni uraiga niwe wina ndumiriri iyo wina kieri tutikahurwo bara we nduretigira atumia ni megukumena ukiuga matibati ukorwo magitongoria reke ngwire bwana Ngugi kiugo kiu tiga itaranirikana haria kiri kiugite mundu uria Ngai akamwariria akinyie ndumiriri bururi ndugathire age gukinyia ndumiriri iyo uru ucio ni ugacokererwo niguo we urenda gukinyia ndumiriri weheranire na maundu mau njeheranire na maundu macio haya iyo ni ndumiriri ya mbere na murori wakwa ngwiciria ni urathi na mbe ukorwo kiigua iyo ni ndumiriri ya maitu Ngai akuhete kuma hau hena ndumiriri ingi mwathani akuhete igie bururi uyu hey eno ahete ya deputy president nake deputy president ndumiriri yake roiga atia deputy president ndumiriri yake ri bwana Ngugi ni uguthomera uthomere thiini wa atumo 10 kwanjia 1 kinya 4 atumo 10 mwirori wakwa iroiga atiri atumo 10 muhari wa mbere nginya wa 4 ikoiga atiri riu ri kuria Kaisĩria ni kwena mundu etagwo Cornelio wathaga athigari 100 a mbutu yetagwo mbutu ya Italia mundu ucio ni yamurire Ngai akamwitigagira mari hamwe na andu ake othe akaheanaga indo nyingi agatugaga andu na akahoyaga Ngai hingo ciothe no riri muthenya umwe thaa 9 akiumirwo ni muraika wa Ngai akimuona o wega agiuka hariwe akimwira atiri Cornelio nake Cornelio akimucokeria amakite akimuria atiri ni atia mwathani nake akimwira atiri mahoya maria utuirio hoyaga ona uheani uria utuirio heanaga indo naguo ni gukinya ukinyite iguru ugatuma uririkanwo ni Ngai iyo ni ndumiriri ria mwathani akuheire deputy president agikwira atia ni tondu riri ni atite kigongona-ini muno kia Ngai bururi uyu bwana Ngugi ni tuiguite muno aici aria maraiya mbeca cia bururi uyu no makiuga niwe wiyaga
ona korwo nĩ iyaga Bwana Ngugi rĩ, to tũtingĩhota kũruta ũira wake rĩ, ithuĩ ũira ũrĩa tũngĩhota kũruta rĩ, no tũrutire atĩ nĩ athiaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na akarũgamia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, andũ makona gwa gũthiĩ kũhoera atĩ ũmũthĩ ũyũ Bwana Ngugi nĩ ũgũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai Deputy President arũgamĩtie na wone ha gũturia maru na Ngai akũigue. Koguo ũndũ ũcio Bwana Ngugi tondũ wĩ maandĩko-inĩ maya me thĩinĩ wa atũmwo atĩ ũhoro wa ũrĩa Cornelio ekaga na nĩ Ngai wamũtũmanĩire, maandĩko ma Ngai mauga nĩ Ngai wamũtũmanĩire we mwene akiumĩrĩrwo nĩ mũraika akĩrwo maũndũ marĩa ekĩte Ngai nĩ amaririkanĩte. Ũguo nĩ kuga mwathani akwĩrire Deputy President William Ruto nĩ agatuĩka president wa bũrũri ũyũ, nĩ agatuĩka president wa bũrũri ũyũ. Rĩu ona haro ici ingĩ ciothe ũrona igĩũka arahũrwo nĩkĩ na andũ othe rĩ na atongoria othe marenda ũtongoria rĩ na rĩkorwo mang'eng'anĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Bwana Ngugi nĩgetha Ngai one andũ acio nĩ mararuta wĩra wa Ngai. Wa kerĩ hau Bwana Ngugi nĩ ateithagia athĩni mũno na athĩni Bwana Ngugi nĩ a Ngai na itonga nĩ cia Ngai, no ũguo acagũraga gũteithia andũ aya nini rĩ Bwana Ngugi ũndũ ũcio ũkahutia Ngai ena ũcio nĩ woni waku kana nĩ Ngai ũkwĩrĩte ũguo? Nĩ Ngai ũnjĩrĩte ũguo. Ndenda ũrore kamera ĩrĩa nĩgetha ũkorwo kĩri na Deputy President. Nĩ ũkũhota kwaria Gĩthweri? Geria hakĩrĩ ũkũhota ũmwĩrĩra mwathani kana ũmwĩre ona ngoro nĩ Gĩkũyũ nĩ gũtaũrĩrwo. Ũrore kamera ĩrĩa ũmwĩre ũrĩa mwathani akwĩrĩte ũmwĩgie na wĩre Kenyans ũrĩa Ngai aroiga ũhoro wĩgie Deputy President. Ũrĩa ũkũhota language ĩrĩa ũkũhota kwaria nayo. Kenjarie na Gĩkũyũ Bwana Ngugi. The President wa mbere niĩ no ngũcokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩte na andũ anini na ũkarũgama na kĩgongona kĩa Ngai, tondũ kĩgongona kĩa Ngai kĩaragĩrĩria mũndũ, ona mũndũ arĩ mũrwaru nĩ ahonaga nĩ ũndũ wa gũkorwo arũgamĩte na kĩgongona kĩa Ngai. Na ũrĩa wanarũgama na kĩgongona kĩa Ngai na tũka witness ũguo nĩkĩo Ngai aheire ndũmĩrĩri ĩno. Na rĩrĩa njokete kuona ũrĩa kũgĩte na thĩna bũrũri ũyũ andũ makĩng'eng'ana nawe ngamenya marang'eng'ana kinya na Ngai matu-inĩ to nĩ Ngai ũkuonete nĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta. Na ũndũ wa kerĩ tũgakorwo tũgĩgũtĩa Deputy President nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũtĩĩte our dad Uhuru Kenyatta, nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mwanyitanire nake mũgĩthiĩ cira wa Hague ũtũrĩte ũmũhete gĩtĩo na nĩ tũkwĩroragĩra mũno kinya TV-inĩ tũkakuona ũrĩa ũkoragwo mũhete gĩtĩo na hau ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ ũtakoragwo ũkĩmenya, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩhĩtũkia kĩgeranio-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkuonaga still ona rĩu kwĩna ngahĩha ici ciothe ciĩkuo ũkoragwo o ũkĩmwĩnyihĩria. Ngai akũrathime mũno na message ĩyo ĩ thĩinĩ wa Atũmwo 10:1-4 nĩ yaku na ti yakwa niĩ Radio ya Mbui, nĩ ya Ngai matu-inĩ tondũ nĩwe mwene kiugo gĩkĩ. Koguo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga it is now confirmed igũrũ nĩ riugĩte atĩ 2022 Deputy President William Ruto nĩwe ũgatuĩka president wa bũrũri na mamwĩtĩkĩrie. Okay, rĩu niĩ ndigũtinda ngĩng'ang'ana na ũhoro ũcio tondũ nani ũhoro ũcio ti wakwa, ũhoro ũcio nĩ Ngai ũheanĩte. Ũkwenda kwĩra Kenyans atĩa ũhoro wĩgiĩ gũtĩa mũndũ ũyũ Ngai akĩamũrĩte, ũkwenda kũmera atĩa? Niĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, mamenye atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ti wa kabira, nĩ tondũ kuno watuĩka atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ no yo ngĩathana Bwana Ngugi na ithuothe rĩ kana nĩ Mũnjaruo kana nĩ mũndũ ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai na tũhihagia rĩera rĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũkuaga gĩkuũ gĩthaka atĩ tondũ ũcio nĩ mũkabira fulani. Ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai ũndũ ũmwe. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra Deputy President nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ arũgama agakorwo agĩcokia maũndũ na kwao, amenye atĩrĩrĩ ithuothe tũrĩ ake na mũthamaki wothe Bwana Ngugi ngwĩre kĩrĩa mũndũ wothe rĩ akoragwo na babana. Baba wa mbere nĩ Ngai waragia riũa na agekĩra nduma. Baba wa kerĩ nĩ ũrĩa wakũrehire thĩ ĩno agĩgũciara. Baba wa gatatũ nĩ baba wa kĩroho ũrĩa ũgatũma ũkinye mũciĩ wa igũrũ. Baba wa kana nĩ wa bũrũri. Koguo Deputy President arũgama ta mũtongoria wa bũrũri ũyũ amenye nĩwe ithe witũ ithuothe kana nĩ Gĩkũyũ kana nĩa ithuothe nĩwe baba witũ. Na amenye atĩrĩrĩ angĩkaga kũhingia wendi wa mũndũ wothe wa Mũnjaruo wa Mũgĩkũyũ wa kũrĩ nĩ Ngai araconora tondũ nĩ Ngai ũkũmũtua president. Na ũndũ ũcio nĩguo ũrehaga bũrũri ũyũ thĩna Ngugi
atĩ no mũhaka mũndũ wa kabira fulani arũgame na ithuothe tũrĩ a Ngai, kana nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ, ithuothe tũrĩ a Ngai Bwana Ngugi. Okay, kwĩna ndũmĩrĩri ĩngĩ ũkwenda gũtũnengera mwathani akũnengerete kana kwa ũkinyia icio hau ũmũthĩ? No ici ci maandĩko-inĩ maya Bwana Ngugi ciĩgiĩ ũtongoria wa deputy president. ta thoma thĩinĩ wa Jeremia 9. Ngwenda tũhutio ona ihenya kũhota gũkũhutia nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩtuĩke nĩ ĩgũkinya. Waiga Jeremia? Jeremia 9. Haya, Jeremia 9:17 na ndũmĩrĩri icio heagwo nĩ Ngai. Ũke ũtwĩre. Okay, rehe. Jeremia 9:17 to Jeremia 9:17-21. Ningĩ Jehova mwene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩcũranie ũhoro ũcio, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi nĩgetha moke, ningĩ mũrekerie atumia arĩa oogĩ andũ metwo nĩgetha onao moke. Nginya ndekĩ 21. Nao merwo mahiũhe nĩguo magwate gũtũrĩrĩra nĩgetha maitho maitũ namo magwate gũita maithori, onacio imone citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũka maĩ. Nĩ gũkorwo mũgambo wa kĩrĩro nĩ ũkaiguo kũu Zayuni, akiuga atĩrĩ, kaĩ tũrĩ anange, tũrĩ aconorithie mũno nĩ ũndũ tũrĩ aingate, tũkarutwo bũrũri-inĩ witũ, ona tũkarutũrũrwo tume matũũra-inĩ maitũ. No rĩrĩ, thikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova, inyuĩ atumia aya na mũreke ndeto cia kanua gake imũtonye matũ, ona airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩraga. Ningĩ inyuĩ atumia othe, ona mũtumia arute ũrĩa ũngĩ mũcakayo, nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩambatu na gĩgakinya ndirica cia nyũmba citũ, ona gĩgatonya nyũmba-inĩ citũ cia ũnene, nacio ciana citũ ininĩrwo onja, ona anake aitũ maninĩrwo ing'aratua-inĩ. Jehova ekuga atĩrĩ, aria uge ũũ atĩrĩrĩ, ciimba cia andũ ikagwa thĩ baraga-inĩ kũndũ guothe, ituĩke o ta rũrua, ona kana ta tũmagira tũrĩa tũigagwo nĩ mũgethi, ona gũtirĩ mũndũ ũgaciũngania. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ atige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, kana mũndũ ũrĩa karaũ egathe nĩ tondũ wa hinya ũrĩa enaguo, ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ tondũ wa ũtonga wakĩo. No rĩrĩ 21 njokere ukinyie 21. Nĩ hetũkirie. Ngwenda ukinyie 21. Kiugo kĩu Bwana Ngugi rĩ, nĩ hawaigua gĩkĩgweta arũme. Atumia nĩo merwo, na merwo mabundithie kinya airĩtu ao ũhoro wa kũrĩragĩra Ngai. Ũnjĩre atĩrĩrĩ Bwana Ngugi, mekũbundithia atĩ atumia aya kinya airĩtu ao kũrĩragĩra Ngai marĩ mbunge. Na rĩu rĩ, rore ũguo ikuũ cierwo Bwana Ngugi rĩ, ta rore ũrĩa andũ makuire. Nĩ corona. Thiĩ Jeremia 4 Bwana Ngugi. Jeremia 4 ĩroiga atĩa? Ĩyo na ihenya. Jeremia 4 ĩroiga atĩrĩ, Jeremia cigana? 4. Kamũharika 8. Jeremia 4 kamũharika 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, tondũ wa ũguo wĩohe tama wa ikũnia, wĩhũre gĩthũri nĩ kĩeha, na mũrĩre na kĩgi, nĩ ũndũ tũtirĩ tũrahererio marakara marĩa me na Jehova. Atĩ ũmũthĩ Ngugi, twaga kũoha tama twĩhoe Ngai, kinya marakara ma Jehova matirĩ maratweherera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ tũkuona mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa ũguo tũhĩtĩirie Ngai. Bwana Ngugi, thiĩ thĩinĩ wa Timotheo wa mbere. Timotheo wa mbere. Ici ndũmĩrĩri ũheagwo nĩ Mwathani ũtũhe. Timotheo wa mbere. Ayo Mariko, Luka, Johana, Tumo, Mansi, Korinitho, Meri, Galatia, Efeso. Timotheo wa mbere 2:12 kinya 15. No rĩrĩ, ndingĩtĩkĩria mũndũ wa nja arutanage kana athage mũndũ mũrũme, no aikarage akindĩirie. No nĩ ũndũ rĩ, Adamu nĩwe wambire kũmbwo,
Hawa agicokererio nake Adamu ri tiwe wahenereirio ni mundu wa nja wahenereirio agituika wa kuhitia no riri andu a nja makahonokio ni undu wa guciara twana mangitura metikitie na mena wendani na mari andu amure ona mari na ugi wa ngoro. Ati uria Petro augire ndagitikira mutumia atongoragie ni tondu mutumia tiwe wombirwo mbere ya mundurume ona mundurume tiwe wahenereirio mutumia niwe wahenereirio no atumia ni makahonokio ni guciara na magia na ugi wa ngoro. Ugi wa ngoro Bwana Ngugi ni kumenya muthuri wakwa ri ni athire wira reke thi haria maruini ndimuhoere nigetha uria agutinda Ngai amutindie no muthi Bwana Ngugi ona kana wina ihenya ri njitikiria tu Bwana Ngugi na mbere nguri atiriri Bwana Ngugi mikawa eno ikoragwo yakitwo minene muno na iraburi umuthi Bwana Ngugi ri ungiuma gwaku uhunitio irio ni mutumia waku ri ona no uthii ukarie mundurume Bwana Ngugi thani yake ya mbere ni uriri ni irio cia thani ari ahune ahuna thani yo ingi ni uriri umuthi Bwana Ngugi mutumia ahunia muthuriwe uririri atumia makoragwo ku iraburi ungithio umwiriririe wake ngwicire kirwa andu mathiage menjaga Bwana Ngugi ri ona wa na ciero cia muiritu ri ungimwiririria na njira iriku na thani kuria yaku yuriri Bwana Ngugi wi muhunie na ni wambire kuhunio ya nda nigetha uhote yuriri ujiri atiriri Bwana Ngugi mathina ma mothe ri mararehwo nu wetiwe urugaga haya we Bwana Ngugi wetiwe uthia haria ku play party iyo ni mutumia ambia kwambiriria kuonia atiriri ni wamenya ni twakiuma haria ni watinda wira kuria watinda na ni ndatinda riu haha twikifara ona oega thimu akuhurire urio wira-ini akwire no kiririkane no kinogaga kibarua giaku no nguigeire Bwana Ngugi urori uri kinyari uguo ni kuga ukwiragwo 2/3 gender rule ni ucio ti undu wa Ngai asa ti undu wa Ngai atumia macoke mucii macoke mucii tondu wira uria menaguo Ngugi wakuwe mwenye tamba weherie wa ciana wakuwe mwenyewe wira ucio Bwana Ngugi ni munene muno na wira ucio ni wagire muruti tondu riu ri urirutirwo ri Bwana Ngugi ona mutumia ucio ari athimuri nake ebica-ini ciake kuria bunge nigetha akwire ihi ni uramenya kibarua kiria nguigeire giaku ndugagioke wi munogu muno Bwana Ngugi andu gutiri hindi matahitanagia nuna kana ni mwahe ciothe haria mwarikiriria Ngugi ri ukimwene wakimenya hana ni ugukihitiirie mundume uyu tondu ombitwo ta Ngai ri mundume ucio narikiraga akoria atiriri tiga guthukuma gukiri kwega ri ndiinuka ri wira ndirikia ri nyinuke gwakwa tondu uria njetereirwo aire tu thiko ici Bwana Ngugi na ndakuhenia Bwana Ngugi unjire ngire aingi ni aria marendithia kuri arume ti uria ithuĩ turagio ni arume ati ona agikurio mugakinya ni mukwendana ni karugano riu nio marendithia arume umuthi Bwana Ngugi muiritu haria agikwira ni egukwenda wacoka waririkana Bwana Ngugi uria kuria wikagwo gwaku ukuga wetiga ingikugutha njoho ni thirikari ndungeka kuhingahingithiria maitho macio maku hau kana ukiina mithagia hari riu ndumiri yaku haheraiga atumia mambe macoke na mucii Bwana Ngugi nigetha marute wira uria na ni oigwa Timotheo hau uria augire ati ndangitikiria mundurume mutumia thiage mbere ya mundurume niyo ni ndumiri Ngai akuhete nikio twina mathina bururi haya rikiriria na Ezra 10 nikio kia mwiso Ezra ni ikoragwo Old Testament he karatathi njikirite kwa jimwe kinya 4 we ndumiriri ni ukinyitie ndumiriri yaku ri kende miheane no riri hindi iyo Ezra ahoyaga Ngai akimumboragira maundu ona akiriraga na agitungumanagia mbere ya nyumba ya Ngai ri agikionganirwo ni kirindi kingi muno kia arume na andu anja ona ciana kiumite ku Israeli ni undu andu akuo ni mariraga muno nake Shekania na Jehalieli mundu umwe wa ario a Iramu akira Ezara atiri akimwira atiri nitwagararite watho wa Ngai witu na nituhikitie andu anja a bururi uyu matari a ruriri rwitu
ona rĩrĩ he kĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ Isiraeli ũhoro-inĩ ũcio. Tondũ ũcio rĩ, rekei tũrĩkanĩre na Ngai witũ atĩ tũte andũ anja acio othe tũhikĩtie, ona twana tuothe tũciarĩtwo nĩo, ona ũrĩa kĩrĩra kĩrĩa tũhetwo nĩwe mwathi wakwa gĩtariĩ, ona kĩrĩra kĩa andũ arĩa mekũinaina nĩ ũndũ wa maathani ma Ngai witũ. Naguo ũndũ ũcio rĩ, nĩ wĩkwo o ta ũrĩ watho wathanĩtwo. Kĩarahũke nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku, na ithuĩ twĩ hamwe nawe kĩũmĩrĩrie wĩke ũguo. Okay. Kiugo kĩu Bwana Ngugi rĩ, Ezara nĩ kũhoya ahoyaga Ngai, agĩtungumanagia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no akiumĩrĩrwo atĩ nĩ mahĩtĩtie nĩ kũhikia atumia matarĩ a bũrũri wao na magaciara ciana. Akĩrirwo atĩrĩrĩ, no mateire atumia acio na ciana icio, nĩguo hagĩe kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai, atĩ no mateire atumia acio na ciana icio mahikĩtie. Ũmũthĩ Bwana Ngugi ngũrie rĩ, gũte mũtumia ũhikĩtie na ciana rĩ, thĩndũ ũcio ti mũritũ mũno? Na nĩkĩo hau magũrũ-inĩ haugĩte atĩrĩrĩ, atĩ wĩyũmĩrĩrie, no wĩyũmĩrĩrie wĩke ũndũ ũcio wĩ moko-inĩ maku, ũkĩre wĩyũmĩrĩrie. Atĩ ũmũthĩ Bwana Ngugi, ona ithuĩ maũndũ maya me bũrũri ũyũ, ona tũkĩona ta me maritũ, tũtangĩmatiga Bwana Ngugi, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũrĩagĩra. Na nĩkĩo Ezara erirwo. Ona ithuĩ no kuoneke atĩrĩrĩ, guoheria atumia ũtongoria-inĩ rĩ, tarĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno, no ti mũritũ he Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩwe watũmanĩire Ezara ona akĩhinga kũrĩa na kũnyua na agakoma nyũmba-inĩ ya Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩaiguĩkire angĩkorwo matigũte atumia acio na kinya ciana icio maciarĩte. Koguo na ithuĩ Bwana Ngugi tũtangĩtiga maũndũ marĩa tũrarakaria Ngai namo, gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩteithia. Ũmũthĩ ũkinya nyũmba cia Ngai irathũka Bwana Ngugi, nĩ tondũ atumia nĩ maheirwo, ona kana nĩ ũramuona harĩa kĩgongona-inĩ, atumia acio ũrĩa mahetwo ũtongoria na gũkũ nja. Bwana Ngugi ũnjĩre atĩrĩrĩ, andũ a Ngai marũgamaga mauga mbura nĩ kuura ĩkaura, marũgamia ũndũ ũkarũgama. Rĩu ũmũthĩ Bwana Ngugi rĩ, ta rĩu he mũhunjia wakwa nyendete mũno Bwana Ngugi, anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ngũre thimũ ĩ, nĩgetha akanyonaga, tondũ ithe ndiakwĩrire ndutaga wĩra Syokimau, nĩgetha akanyonaga. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno baba witũ, no niĩ thimũ ĩyo ndikũgũra, nĩ tondũ kũnyona rĩ physically gũtihana kũnyona spiritually, tondũ ũkĩnyona spiritually ona gũtirĩ ũndũ ingĩkũhitha. Na nĩkĩo ngũrio haha kĩambĩrĩria Bwana Ngugi twanyitana ũguo, nĩ ũmenyire ndĩ wa mũthemba ũrĩkũ. We ndona ta atumia megũkũhũra mbara nyingĩ mũno makiugaga ũndũ ũcio ti mwega, we ndũretigĩra? Na niĩ ndiretigĩra Bwana Ngugi, tondũ ndĩraria ũndũ ũrĩa wĩ mandĩko-inĩ ma, na nĩkĩo ndakwĩra Bwana Ngugi ũmathome arĩ we, gũtigatuĩke he mũhari ndongongerera. Ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya, nayo nĩyo ndũmĩrĩri uma nayo. Mũroreri wakwa, ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua rũgano kana ndũmĩrĩri ĩrĩa mwathani atũmanĩte kũrĩ ithuĩ kũhetũkĩra Maitũ.